Oya wiko igwa rugambiru gakimenya ithaa riria tukoragwo tugigicemania kariki-ini rogaka ga Kameme TV tugakirunga igire ni kariki ya gugikinya ari utuko wa tariki 10 mweri wa 3 mwaka wa 2025 tafarira tigene ya ditimurano na ha tukoragwo tugicira cigie mucie cigie nyumba cigie rurire na cigie bururi na ni ndirage gutereva hwaini mwega njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutaimere mawathani Dewa Mwangi na Kemaina newa kumoro kule account itanga kule account ya Murang'a no ujaririe no usagire direct to hwaina wa umothe kwetukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X ari Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tugakwaraniria ne kwenda na tiko gitua cira na tuiga neno runinge tutikwiraga guthukire kahiyo aca no ko tutikwende thijwo umothe ni tondu devatie guthinjwo no menye no ngwiraga utegute mundu ndaga ukigere kwa ithanwa kava kwaraniria na nigetha tugiake ni amukwaraniria uringi ni gukiendana thini wa studio cito hwaine wa umuthe tuli na muheshimiwa senator wa home wa Matinga kuma kule county ya Nyeri kule mwena wa Rware twina muheshimiwa George Koiburi mubunge wa kule ya Juja hii ni county ya Kiambu ni tugukorwo tugicira nao karibuni sana na nidakena ni tondu inyu gukorwo mugiukana nigetha tukorwo tugikiaria meri matatu na mukite o riria uteti naguo uthiete na mbere na gugiakiriria Gwabiri nawe senator na nigetha ukigethie mwiroreri no kimwira wa muteire niki tutieregaine thengi muno Maina wa Kihumo na tithero tutieregaine wa mbere nyambe njire airoreri aitu hare handu maruma muno akuria gwitu Rware ona andu akuria gwitu mucie kirima gigio thera kiaruma ndimere turi orokuo nitukoretwo tugitindika maundu maya na we Maina ni gukinyaga tondu muthuri wa kiama ni gukinyaga handu wainaga akamba kwirorera na ni gukinyaga handu gwatuika manjogu matikinyu me mahiyo ona kaingi tukamba guciuthiriria nigetha tukiye kwaria ndaru twambirie guciunira miti joke njuge ni maundu maria makoretwo magithina mbere thini wa bururi ni maundu maingi maundu maritu no muno taithue tari turi nyumba ya Gikuyu na Mombi ni ari githomo kiingi muno tuthomete no hamwe no guo tukauga ati ni ciarire na mbugi ona kwina ugwati tukauga tutigutiga ona giciara uru mwene eroreire tutiga kumicokia muthai gutondu no tukwende giciare ringi tondu ni tuya ati mundu anageria na rukaunika ona atakwendaga kuruna eciritie ni gwakaraka ugatuika ni kumomoka ni ngatho. Thank you ndoga muno senator na ni deto dikiru muno tukorwo tugigiciaria nima mheshimiwa Koiburi karibu sana gacokie ngatho muno makiria gwirega ugitengera no ni hakinyaga hindi ya kaguru ndeithia gacokie ngatho muno ndu wa kunjita guku ceceni ino ni tumiendete tondu ni iroragirwo ni andu ngioe kamweke gaka makiria ngigeithia andu a Juja andu othe a rurire rwitu ari othe maraigua ruthiomi ruru turaria hwaine wa umuthi ndimwire turi akenu ni undu uria ceceni ino itunyitiriire ithuĩ ta ateti no keri ndikire mukenu muno ni undu wa kunjita na wa home wa Matinga thiini wa ceceni ino ya Kameme ni muthuri tuhete gitio muno tondu ni Mugikuyu ni muthuri wa kiama uguo ona waigua kiruta thimo ingi ndito ni tondu ni amathite kirira wega na agagikorwo mundu kindirikite na uthuri wake ngogona ni ndi mucera wa bare ya thuku arika ria Maina ndi muthuri wa kiama mwaki wa kuria Theta na ningitungataga miaki iria ingi thiurukiirie mwaki wa Theta na twagikinya kuria nikuo tugaga ni thai thai ya Ngai thai andu aitu twaranirie kwaria ni kwendana turunge ciugo iria ingikorwo cigonyoretwo na makiria tukiaria horo wa development thiini wa bururi witu ithuĩ twina mathina matiganite muno kuria gwitu Juja umuthi nyuma na mehaririria manene muno ma gwikira rami bara ya kuma haria ha Kabogo tuhetaga PCA bara ya Mukuyu guthie kuria Jakaranda ni turakoretwo tukimicokaniriria nigetha tumithondeke weru na mbura yakirare kiura uguo wa mbere ni gukira arimi aitu tondu migunda ni marahariirie maingire migunda mahande tondu mbura ino ni yakimera ni tuwe Ngai ni agutuhe kirathimo oho tugitanyaga ya gicenia ni tugucokereria tuthi na mbere guthondeka mabarabara maitu o ta uria muwi Juja ni kundu kwina thina muingi muno wa bara
nĩ tũrĩ na mabara maingĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũmathondeka o tũkiugaga magavana meherie macira marĩa magĩtwarĩte magoti-inĩ ma kũgirĩrĩria kera na kura mbeca ciao itũkinyĩre kana ikinyĩre honge iria itungataga wĩra ũcio nĩgetha contractors macokererie werũ mawĩra-inĩ ma bara. Gwĩciria mateta macio mokĩtwo hĩndĩ yagĩrĩire nĩ tondũ rĩu ndĩraigua wĩra nĩ ũkũrutĩka nĩ tondũ kwĩna thirikari ya mũngano ndiramenya ũrĩa mũramĩta kana ũrĩa ĩragĩtwo no maũndũ ta macenjia senator matukũ maigana ũna mahĩtũkangĩte tũkĩaria nawe haha tũtionaga rĩngĩ ta Raila Odinga angĩkorwo thirikari-inĩ thaa ici ngwĩciria ndiũ kana we wa kerĩ kana wa gatatũ he gatiba na harĩ ũma ndeto ĩno ũrĩa bũrũri ũregariũrwo na maũndũ maikarĩte atĩa Raila thaa ici thirikari-inĩ na ndaiguire mauga maũndũ nĩ megwĩcenjia ndiũ kana nĩũkũnjĩtĩkĩria tũthikĩrĩrie mĩario yao na nĩgetha tumehe mĩario tũkĩte harĩ nĩgetha ũtwĩre mawoni maku nĩ marĩkũ koguo director okay ndakĩrwo mĩario ndĩkĩrĩ rĩndĩ thaa ici nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩamũkĩra no woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ ngirimiti ĩno Maina wa kĩhumo no nginya twambe twĩtĩkĩre ũrĩa gũtariĩ Kenya tiguo bũrũri wa mbere gũthondeka post election coalition. Bũrũri wa Denmark nĩ wĩrĩga gwĩka ũguo. Bũrũri wa Norway nĩ wĩrĩga gwĩka ũguo. Kaingĩ rĩrĩa bũrũri wa ritũha gwatuĩka atĩ nĩ kwagĩa na challenges na tũririkane atĩ na no wega twĩre ũhoro wa ma tũrarĩ na kahinda kararĩ karitũ mũno tũkĩrĩirwo nĩ Gen Z nĩ ũndũ wa maũndũ tũkoretwo tũgĩka na njĩra njũru na Maina no nginya twĩtĩkĩre atĩ for the last 62 years kũrĩ maũndũ tũkoretwo tũgĩka matararingana na gwethera ciana citũ rũcio tũrutaga makĩria ciana mirioni ĩmwe o mwaka into the labor market opportunities iria tũkirietaga itikoretwo cikĩigana na rĩrĩa gwagĩire na njũrĩkanĩrĩro ĩyo ĩrĩa yarĩ almost a civil coup rita rĩa mbere history-inĩ gũkaigwo kũrĩa bunge na nĩ bunge kũingĩrwo nĩ ta civil coup nĩ kwagĩire na kahinda kandũ kwĩyũria ciũria ũndũ wa mbere tani ta mũciari ngĩamba ngĩũria atĩrĩrĩ hihi ciana ici citũ tũracithikĩrĩria na njĩra ĩrĩa ĩtariĩ tũgĩkinya tũkĩambĩrĩria kũũria ciũria atĩrĩrĩ rũciũ rwa ciana citũ tondũ nĩtũrũire mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia kũhũrana na njohi tũkĩambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ ciana citũ ndawa cia kũrebia na njohi maranyua nĩkĩ nĩ kuga ithuĩ tũrĩ anini tũtianyuaga kahinda kau na nĩjũĩ Kaiburi nĩ agũtwĩra ũguo ithuĩ tweragwo atĩ thoma ũkahana ng'ania ũmũthĩ mwanake arathoma gĩthomo kĩingĩ agaikarĩra nduthi igũrũ mũndũ warĩ na mwĩhoko gũthoma ngateithia maitũ gũthoma ngateithia baba no labor market itũ ya Kenya ĩgakorwo nĩ kunderete koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thirikari nyingĩ thĩinĩ wa thĩ rĩrĩa kwatuĩka atĩ nĩ kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo political strife nĩ kwagĩa na ũkunderu wa maũndũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũhe thirikari legitimacy nĩ kwamba kwetha coalition nĩ kuga atĩa gũthondeka political goodwill nĩgetha maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ makarutĩka koguo Kenya tiyo ĩngĩkorwo ĩrĩ ya mbere mũtĩ wa kerĩ ona ithuĩ tiga no kwĩrigithania tũrerigithanĩria rĩ ti rita rĩa mbere Raila kũingĩra thirikari-inĩ na nĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ tũtikone tarĩ guo mũico wa maũndũ o tiguo mũico wa maũndũ ũrĩa ithuĩ ngwenda gũthaitha nyũmba itũ nĩ atĩrĩrĩ huko ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia kahinda gaka hihi huko itũ no ĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩraikia tũtirĩke maũndũ ndaigua Kaiburi na ndakena akiuga atĩ ũmũthĩ harĩ barabara ya Lamia kũlaunchaga ngwĩre Maina wa kĩhumo maendeleo matiramakanie kũrĩa makuma angĩkorwo SHA ĩkũruta wĩra tũkũmĩthondeka nĩ ũndũ wa mũngano wa broad based government reka tũthondeke gĩtũmi nĩkĩ nĩ harĩ mũthenya ũgakinya wa Matinga ainũke nĩ kũrĩ mũthenya ũgakinya Mheshimiwa Koimburi ainũke na mũthenya ũcio wakinya Koimburi barabara ĩrĩa gũkorwo akĩte kũrĩa Juja ndakamĩkua akamĩtigwo handũ harĩkũ angĩkorwo ateithĩtie taikaria harĩa Nyacaba kũu nĩ kũndambĩrie biacara ndauma Rũraya ndarĩ hĩndĩ akakua maendeleo marĩkũ macio koguo nĩ ngwenda tũtige kũrora atĩrĩrĩ haha tarĩ mũico wa thĩ no na tũgĩkaga ũguo rĩ tũrania atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrĩa twathoma haha nĩ kĩrĩkũ tũkandĩka ngoro-inĩ na tukaitha gĩthomo kĩrĩa tweka atĩa twathoma tondũ harĩ o gĩthomo kĩnene tũrathoma no niĩ ndingĩrora maũndũ ũrĩa marĩ nguga kwarĩ hĩndĩ ya Moi nĩ aingĩrire hĩndĩ ya Kibaki nĩ aingĩrire hĩndĩ ya Uhuru nĩ aingĩrire ona hĩndĩ ya Ruto nĩ weka atĩa no aingĩra koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrorete maũndũ marĩa marĩ kuo na thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ bũrũri ũyũ nĩ atĩ nĩ wagĩire na
two political divides kuri Azimio ria ariko kahinda kau na kurari Tanga mbere yo yari andu ari angi na ari angi no ngirora margin ya winners ikoragwo ri kanyamu kanini muno koguo ni kuga 50% thirikari ni 49 ikoragwo ri nja angikorwo yu tukutwara na mbere ni kunyitania 50 na 49 ni so be it no ni kwenda kuga ni gucokeria Raila ngatho gitumi-ini giki the ability to bend backwards ti mundu wothe ungihota na tutikariganirwo githurano gitikoragwo kiri gatagati ka Maina na Wahome githurano ikoragwo kiri gatagati ka andu aria mararugama kiu kiariho kiari gatagati ka Raila na Ruto ithuĩ ta muingi kaingĩ nĩ ithuĩ tuonaga tũgĩcava nĩ gũtuĩka atĩ andũ arĩa marĩ harĩa mũndũ akoragwo arĩ na andũ ake na ũngĩ na andũ ake tũkang'ethanĩra bũrũri ũkahana to gwĩka atĩa angĩkorwo no tũhonie kĩronda gĩkĩ gũtuĩke bũrũri ũgũthiĩ na mbere to ũmwe so be it no nyende history-inĩ gũkandĩkwo wa Matinga arĩ senator wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ twagĩire na maendeleo tũtarĩ tuona nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩtwo broad based. Okay, thank you. Mheshimiwa Koimburi, on the same kuri mundu gikuria was it necessary kana we urona atia maundu marathie na mbere ni turari na agency ya Raila Odinga gukorwo giuka thirikari-ini na mumiamukirite atia ndenda kuga ti undu mweru thiini wa bururi wa Kenya kuona Raila akiingira thiini wa thirikari ĩrĩa ĩrathana o toguo Senator auga ati undu uyu ti mugeni muno tondu nitukionete hindi ya Kibaki hindi ya mundu gwitwo Uhuru ona hindi ya Ruto to turakionire no na mbere yo no twakionete hindi ya Kenyatta Jaramogi makinyitana na gwagituika ni manjia guthondeka thirikari me hamwe ngenda kuga kahinda ni gakinyu kandu mamenye gitumi kia Raila kunyitana kana nyitanaga ri kahinda kau ka tamu icio inya kana atongoria cianya ana manyitanite na Raila tutegutara William Ruto ri manyitanaga nake marorete kuinuka riria makinyirira haria mona biu bururi uria wikaire na demonstration cia Raila uria irathie niguo mamurehaga thirikari-ini tondu already one gutiga maratiga thirikari mainuke after tamu yao ya miaka 10 ndirenda muririkane ati William Ruto ni hindi na miaka 2.5 wathani-ini na ni arehe mundu gwitwo Raila Amolo Odinga uhoro wa mane ati thirikari ino ya bururi wa Kenya ni reme William Ruto ni aremetwo kumitongoria hatari opposition na nikio rona ona kuria bunge arambire gutuingata ithuothe turaiga Raila wika uingirite thirikari tondu kamiti iria turari thiini wacio mambiriirie Senate makiingata andu aitu othe a Mount Kenya region aria mari ma chairman a Njũnyũtũ a Karũngũ a Thang'wa makieherio kamiti-ini icio na makiheo kamiti ingi cia kuruga kuu bunge no muthi uyu niguo kuhana nie ndirari kamiti-ini ya lands ndirari kamiti-ini ingi etutaga ya implementation na umane ati umuthi uyu Maina nie ni munene wanyu wa kuthuthuria andu a mohoro kuria bunge na kamiti iyo ndiri hinya ndiri kindu ngihota kurobi kana gwethera andu aku no kuria urari kamiti-ini ya lands ni ndirahotete gwetha title cia andu akona ikahinguka muno mwena wa Murera na Juja Farm na andu magakorwo magithi kwa registrar matekugio na makaheo title ciao no riu kahinda-ini gaka hari andi ndiri kindu ingihota gutwara Juja ndenda kuga ati na njira nguhi Raila kuingira thirikari-ini ni gwethera andu ake gya kuria thiini wa thirikari ya William Ruto. Number 2 William Ruto kurehe Raila ni undu wake kumenya miti yothe ni atendera umuthi ungirora William Ruto kuria atinda guku gugwitwo Isiri na Isiri ni oi hau athi Isiri umuthi ni Monday umuthi ni muthenya uria andu othe mokaga thoko na to andu a Kenya horia biashara kwi ahoria biashara maumaga Tanzania magoka kugira nguo Isiri haha kuri maumaga Uganda magoka kugira nguo Isiri haha na thoko iyo ihinguragwo Jumatatu ya wholesale uguo ni akumenyaga oka tu na ngari yake arogame no nginya nduka ihingwo na kugie jamu no neke mbica-ini akiariria kirindi kinene kia andu ungienda kumenya niguo he mbica marageria ku edit ya haha ka Mukunji ageria gwita andu ka Mukunji arie nao kwarema ni kindu kiri ngithaitha William Ruto tondu ni njui kuri andu maramu advice mahitia gaka ti kahinda ga kumira utari kindu warehera andu umenye ni tweririe andu aitu mai
tukimerira barabara tukimera tukumekira mbeca mihuko angikorwo ndunoka na strategy yoria tugwikira andu mbeca muhuko tiga guka kwirira andu tondu andu ni manogete uhoro wa kwirirwo riu ni unogetie andu ona watinde ukiugiriria bara tariu njuge kwa muhano ni ndiraigua next week kana next week batwa ne gukorwo agiuka gicigo gitu kia mbunge kuria Juja na kiria aragira Juja ndageria kurora bara iria ithondeketwo Juja ni iria ciatigirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta bara ya mbere ni ya kuma kundu gwitagwo Gatundu kagera Mukinyi igoke gatuikania gathie kundu gwitwo Juja Farm bara iyo yakitwo phase 1 nginya Juja phase 2 nginya Juja Farm phase 3 ndiri yambiriria haria William Ruto ingireire gitiine niho contractor umeire site nginya umuthi uturaria nawe Juja Farm bara ya guthigatuanyaga ni yarogamire ndirakwo bara ino raigua ngiari uhoro wayo ati umuthi ni ngumira uncaga nigetha ikirwo rami ni bara tureka repair na mbeca cia kura ti mbeca cia William Ruto ni kigina kiria kiigagiriragwo kwa kura gikaigirirwo gwakera tugekira rami na ikoragwo cia gwika repair ti cia gwaka bara njeru iyo ti bara njeru irakwo ni bara turathika marima kana bara irenjekete irathondekwo nigetha yagirire makiria hena bara ingi ndiramenya ni aroka kuhingura bara ya kuma Ndarugu Motel guthito buri-ini twa mama ngena twina haria thiini tuhetaga ha Kigwe ni ndiramenya ni aroka kuhingura bara iyo yatengeirwo mbeca ciao hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ona hindi iyo ni ndiare mubunge tondu ndaingirire na by election ndakorire mbeca icio ci hau tugeretie kumerirocate tumieherie raini tondu gutire na andu aingi na hau no ngoro akibatara kugia bara tumitware Nyacaba kuu Senate ambiriirie kurarema turakirana tondu ni 6.7 kilometers egwikira tu kilometers icio ingi tucitware mwena wa Ndaraca na tutware wengi mwena wa gwa Kairo nigetha andu othe makorwo ni marateithika gukira gutwara bara githaka-ini kundu gutari na wingi wa andu hindi iri andu mararemwo ni kumira kana guthie mawira-ini mao ngenda kuga minyonyo iri yatinda Nairobi umuthi ni ageria mirehe Mount Kenya na muno ambirire ha Githurai athie guo Keroiro oke Juja tuone respond ya andu okay thank you Senator Drona Regeta William Ruto muthe maybe atiraki maybe kana ahota kuingira Nairobi ni tondu wa Raila Odinga na thina wa ndumiriri yake akuaga riu bururi ni unyitanite riu bururi we hamwe tondu wa Raila gukorwa agitikira gwikandira na ngirimiti na uka kwa Raila Odinga kai kuratwikire kiriro kuri ciana cia mucii Kenya be njoke ikinya rimwe thutha mwira njokete kiuri kiu giaku ni ngwenda ona korwo muci mwako iburi no akoretwo ari kahinda kanene kungira mbunge ni kwenda kwamba kurunga undu umwe tuthiaga micii tukabanga mibango ni gwaka nyumba ndarikia gwaka nyumba thondeke kihingo ti mbeca cigagirwo handu gathuburia-ini mundu abangaga uri ogeka koguo programs nyingi cia thirikari cithondekagwo na revenue na ni kwenda kurunga kamuti kangi William Ruto ndari mbeca ciake mbeca cia bururi ni iria turihaga revenue ni iria turihaga magoti kana ni cia kera kana ni cia kura kana ni cia Kenha kana ni cia Ministry ya Health ni iria turutaga magoti koguo gukorwo kwina projection na budget statement proposal maundu maria tugeka ni maya na ti mbeca cigagwo handu ati ukauga riu twugite ciringi 100 nirio riri gutire ni uria turarisi revenue ndarikia kuga uguo nigwenda kuga atiriri ni mabururi o witu ukoretwo uri njatu igire na tutikahenanie ni korwo no gutwike Raila guka njatu ni iguthira ri no gene uria gwenda kuga ni atiriri project citu iria iri kirima ni ma Uhuru wa Kenyatta no ririkane maina ndi haha ngiuga rire turari uhoro wa mathire ithu andu nyumba itu tutikanirire tondu president ucio rari Uhuru wa Kenyatta ni atigire ekira project nyingi muno gwitu na ni gwikirwo karatathi-ini ti andu atigire iga mbeca agithika na kanyungu koguo ni kuga mbeca iria turalizire nicio turathi twikite atia korwo no tutikire maina na tutikire kwari uhoro wa mana twambe tweherio tetikando tuoya thirikari iria irari na Uhuru aumite kahinda kari karitu muno Uhuru miaka iri yake ya mwisho nguririkane niguo kwari na covid thi ngima gutire biacara arutagwo no mathire maria twakombete na kuria nja no nginya magiarirwo no miaka iri gutire nginya mwaka mugima ndege yathire handu muti wa keri gukigia ng'aragu yari njuru muno maina
40 years tutwa ng'aragu teo koguo ni kuga kahua gaitu macani maitu makadami maitu avocado citu ona quality yacio igicoka thi muno tondu riua kira rika ni kunyihia mbegu ya kahua ni kumia avocado kama kadamia gakorwo kaigana ta kindu kingi kuga ati tutire biacara twahotire kuruta no foreign obligations ciothe no ciariho na niho igwire ngiuga turio hatu na ngiuga andu riria nyumba itu muranirira mathire matigwo ni mugathe Uhuru wa Kenyatta mukarie na miheho tondu riria andu aya magakinya ndiakio ni magakinya maikarire giti gia treasury riria makambiria kurora mathabu mone mbeca cia kombiru igikinya igithitirwo gwitu nima ni twite Ngai wa Kirinyaga andu amatikauge kare andu ariku nguririkanie twi handu mathiko-ini kuria Western andu makiuga barabara eno ya kuma Nairobi guthie Naikuru guthie Western ni ngiakorirwe Duo College ti eno ya kuma Keno guthie Marua ukambiria kuigua na hau niho gukinya ukauga atiriri tungire siasa cia muthemba ucio gutwike ati andu ingi niguo meciragia president wa mbere ari Mugikuyu wa gatatu Mugikuyu wa kana Mugikuyu gugitwika andu mecirie nikio twatwaithikire ri Ndianyeki Maina muthenya ucio ngiraga gugakia igatwika ni ikanyitana ithue Ndianyama niyo nyumba ya Gikuyu tutinde tukaria muruthi ukaria Wambui wa Micore ni nyende kuga atiriri korwo bururi uno utwike ni ukunyitana ciana citu na rijwe ciaku rijwe ciako iburi ciana citu ona nyinge Gikuyu ni guciruta turacinyita tucitwarite kiama-ini ithome Gikuyu koguo ni kuga atiriri tukubatara tumathondekere environment mangihota guikara gutanagia na njukaniriro na ikio ni ndirauga atiriri ona nginya andu aya marauga ni amwena uri ungi ni othe ni arata akwa Maina ona ngwire kuri muthenya ndirakinyite ngarakara mundu gwitwo rigathi athiite akauga ni mbeca ndaheirwo ngarakara ngamugauga ngumutwara igoti-ini no ndakora ndirakira ndeciria ngiuga atiriri mundu na tureretwo nake ri mundu na ni mundu witu ri ndathie kurugama na muru wa maitu igoti-ini ta kirimu niki ngiuga no kirimu gitohagira ki mundu ndicho gitigana na ki na nie ndukuru waigwa Maina na nikio ori atiriri iguku ndwiriga ndakwira manjogu matikinyago meke tondu ndagika ya muico nie na koiburi tukainukira njira iriku na ndahota gwakinya njunja ya kwehure kuguru ndirikane ndimurata gwitwo koiburi ndimwire mundu yahurira kuguru hangira handu ariku koguo ndaire andu a nyumba itu ni kuri hindi iragwo itegagwo riria raikia na korwo ni kuri huku raikia ni kahinda kariku na kuminyita ni gucokerithia ngenda kuga atiriri riri tureka uteti uyu tuwike na njira ya githomo riri turatwika turacokanĩrie mĩario tucokanĩrie na njira ya githomo gitumi niki ithue nyumba eno itu twigathina kamwe ni tukinyaga haria tukeriganirwo na tweriganirwo tukambiria gwika atia ngwire Maina nie ndarora kiria tubatie muno niguo koiburiga program citu tugithii handu tukandikanira na mundu tukarikanira maundu maitu ni mariku tukaroraga takakandika iria tukahura tiki no ni tukwenda tukorwo ona ithu tukinyita itemi inene na gitumi ni giki riu ngira kundu gugwitwo Lamu senator wa Lamu ni Mugikuyu no Lamu ndiari ya Mugikuyu women rep wa Lamu ni Mugikuyu MP wa Lamu West ni Mugikuyu deputy governor wa Lamu rega kuhuruka ni Mugikuyu tuyuri atiriri na gutiri handu tutari bururi uyu ri tukwenda kuiga kana tukwenda kunyita andu othe tuikare twi hamwe ithue turi ahuria biacara na bemwe muthuri uyu auga mweshi mwauga ati guku Isiri gukoragwo thoko muthenya wa Mande no ngwire ungithie DRC Congo wholesale iria nene ni cia Gikuyu wathie Uganda haha rori iria iratwara mirigo ni cia Gikuyu kai tutangiika atiriri tuikare thi tucire ta nyumba turania atiriri ona kuri uteti uyu ri ithue muikarire witu to Kenya ika in the whole East African region tuguikara atia ni uteti ucio niguo ngwenda twike now moving forward uteti ucio niguo ngwenda tukorwo tukiaririria rucio rwitu rutari atia guthiete kwina casualties ni tondu ukureka mheshimiwa senator ta rigi tondu giki ni hindi kiondo kirambo kia Raila Odinga na William Ruto na gikiambo kuroneka ciana cia mutumia uria mukuru taricio cirahurwo ndabarana nigetha aya ngimoke hau haguthia reke ngwire mundu gwitwo Maina hani ngwenda gukiaria na nie tondu ndi muthuri wa kiama ondo guona ngakena tugicira no thuri na thuri a kiama tondu cira ni ukoragwo uri muhoreru cira wa kuguthuka cira wa kumana ti wa kugambanirira umane atiriri ni turakinyire handu turahugukanira o ithue nyumba eno itu na ngikorwo Maina nie kioneki giaku ndikuhota gukiendia ona tugite atia ndungitwika we mundu uri magira
kahua gaku agakahura ndawa ni akinyire handu akambiria kuga kahua gaka no nginya kome ndungimutiga wira-ini njitikiria twabetukirie tondu niguku nengereria mwaro ucio twacokereria ngunengere nigetha urikie ni tondirerwo ati no nguhirire kimwe ni jundu gukorwo arikia point iyo koguo tukumba wikiria nigetha tugicokereria tuthie na mbere na gucira turacira cia mucie na nyumba na ningi tume nyumba tuke bururi ni tondu ithuothe twikuothe bururi-ini na no nginya tukimenye maundu maikarite atia na kana ni hari kiho keimbikitwo na tugwika atia tumbikirwo kiho ndugathi kuraihu ni turacoka Kameme TV. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think it's a very unfair. Nakujua vizuri sana. Na najua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate. Hakuna handshake. Hayawi. The president has seemingly found his missing brother. My brother Raila Odinga, history is going to charge you fairly. Is this the happy reunion missing in the president's plan? This is the path towards the promised land where freedom and opportunity are guaranteed for all. Counties should get not less than 450 billion shillings in the 2025-2026 financial year. ODM is the latest party to cross the floor. I actually never thought that I'll be standing here today to be able to usher in my 2 SGs. Unajua rungu yangu ilivunjika bwana. We have taken the liberty to read out this memorandum of understanding so that we are all clear on what it is and what it is not. Are the changing power dynamics a sign of things to come? It is about the people and the interests of Kenya. Is this nusu mkate? This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. Who then will call the shots? This Wednesday on K24 and Kameme TV, the People Dialogue. Checkmate, the handshake card, live from Nyeri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitio geni ororingi na gatho ni tondu inyuothe mwi mitambo-ini hwaini wa umuthe turathi na mbere na gukiaraniria na mheshimiwa senator wa kaunti ya Nyeri na mheshimiwa mubunge kuria mwena wa Juja tukiurania meri matatu megi mainie taruriri twiha na ne atia twagirwo korwo tugikara tukwivanga atia ni turari na mwario umwe ni tuhugukanire na waciangi maroiga atia ni tondu wito ndio gucokeria mwaro orio senator nigetha ukorwo kihutia point yo uma nayo kana ukorwo gitiriha yege mainie na ciana cia mucie kuigwa igicaya hindi ria mutumia mugeni aingira ni matithero kaundu gaka no kaundu karaina-ini andu na karaina-ini andu no gutwika ati kamiti nyingi ona kule thiini wa senate andu aria marari mashare aria maumire kwagia na njatukano amwe magithii mwena uria wa Munyoro aria magitugo mwena wa thirikari
thirikari ĩoparĩtaga na gũtindĩka programs ciao through committee. Biacara ya parliament tindĩkagwo through committee. Na muno kaingĩ gũkoragwo chairman wa committee nĩ akoragwo agĩtwarithia kana nĩ akoragwo agĩtereva functionalities cia committee. Na kaingĩ tuge atĩ na nĩguo ngũkorwo ndakũhengerekana nĩ ta gwaku mũgũnda wa kahũa nĩ njũrĩ mũrĩmi njorua ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrehokete mũno nĩ ambĩrĩrie kwĩra kahũa gaka no nginya kome ũkũmũnengera ya marathioni andũ akũhũra marathioni ya kũnina mĩrimũ ya CBD athiĩ akaringe ndawa ya kũmbia ya ria. Koguo reshuffles thĩinĩ wa committee kũrĩ committee tuwe atĩ thutha wa mĩaka 2 na nuthu half of the term nĩ icenjagio igacenjio membership na composition no kĩrĩa kũrarĩ parliament kana politics, it's a political game. Na kaingĩ twaragwo atĩa ta niĩ ndĩrarĩ chairman wa energy thĩinĩ wa senate no rĩrĩa ndĩrakĩrathimirwo ndĩrona gĩtĩ gĩa commissioner ndĩraheo chairman wa ICT na information thĩinĩ wa parliamentary service commission. Koguo gĩtĩ kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo ndĩrarĩ na choice ndigwo ndĩ member wa energy committee kana wa agriculture committee no ndĩrathura gũkorwo ndĩ member wa agriculture committee. Gĩtũmi nĩ kĩ tondũ nĩ ndĩronaga impact yakwa nĩ nene todo agriculture nĩ devolved as opposed to energy ti devolved kaingĩ nĩ function cia national government ndĩratigwo ngirigaca-inĩ tondũ harĩo maũndũ harĩo bill twatindĩkaga na nĩ ndĩrenda tũcirĩkie. No nĩngwenda kuga atĩ ndarora ta rĩu membership itũ thĩinĩ wa committee ĩyo maũndũ marĩa tũrenda gũtindĩka vice chair nĩ senator wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu, chair nĩ senator wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bungoma, mena kahũa Embu mena kahũa Nyĩrĩ twĩna kahũa na tukaiguanĩra tondu andu aya angi matire kahua tukimatindikira kaundu kamwe na ithu twatindika twitu twiri tukimatindikira kaundu kamwe koguo njuge atiriri uteti ni kwivanga na njuge kiugo kiuthagirwo ni mundu gutumangi wa kiunjuri uteti ukoragwo uri ndaci ya nugu una ucindanagwo na mitongwe ira ina muting'oe munene ucindaga ndaci iriku riu na ithu tuge atiriri guikarite uguo kuriri twivange na njira njega nigetha tuhote gutahira andu aitu ndakena tondu mheshimiwa Koimburi ni oiga ati in the budget making process mundu ni ahotaga kurobi na ugaega ni arahotete kurobi titles akahota kurobi ka kindu kiria kingi kiria tukurimenya ni atiriri urumwe witu ria twi thiini wa parliamentary business committee-ini ici mundu ni athiaga gacaria arata ni tani no ngwire ati hari tu maundu ndindikite twa migunda na huthirite andu aria mari committee-ini cia migunda in the National Assembly ngathii gacaria murata wakwa akandindikira rekei tuikare na wara tuikare na wara no tugikara na wara tutikariganirwo atiriri ndĩa nyama nĩ ithuĩ ndĩa nyeki nĩciambirie kuona ta irĩ nyingĩ na no kũrehe ũgwati na ndariuguo na gĩkũyũ nĩgetha andũ aitũ manyite no nĩ atĩrĩrĩ kahinda gaka ũrĩa gũikarĩte rekei twĩvange tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ handũ hihi makinya maitũ tũrahĩngĩrĩcanĩria na nĩtũĩ ũguo nĩ kũrĩ handũ makinya maitũ twahĩngĩrĩcanĩria na nĩtũĩ ũguo kurungiriria riu kuma ha guthie mbere githomo ni tweka atia ni twathoma na tugithoma githomo tuge atiriri rucio rungi tutikagie na hindi turakinya ithuĩ kung'ethanĩra nigetha nie na Koimburi tugaikara handu hamwe ona korwo ari mungetha uria nani mungetha tukamenya tuinukira njira ki koguo yagĩa marima ni ithuĩ yagĩa marima koguo tuge ati the organization ĩrĩa ĩrarĩ kuo that was political reorganization but only political reorganization kuga atiriri ni kurarehirwo ageni maroka thiini wa thirikari broad based ekere broad based ni kuga atiriri reke turore kana hihi kahinda gaka ni hindi riwa ritu rikwara kana huko itu hindi no ni huko hindi gukorwo giikia nigetha tuona hari iraikiria tukanyita tukauga ni tegerwo handu hariku angikorwo ni irathi tukunyihia ri kavona tuhoe cia thoni aitu tutege huko iriku. Thank you Mheshimiwa Koimburi turiro hau na haha ciana cia mucii gukorwo ikiguika ta igucaya na he andu mwagweta nginya Mheshimiwa Senator aigua gweta iguru rigie kwi hindi murari na ministry ya mbeca kwi hindi murari na committee ya mbeca no tha ici indo icio ni ithiete na maundu maria mekitwo kana no kuoneke ta twana tuika favored matiko nicidaga igotirira murutaga no mune development yo othe ithiete mwena wa kirima ni ukureta guko kwina ugwatiro wothe kana ni murona gatuma mbere iguru rigie ukorwo ministry kana committee ta ya budget ni rathire na oho treasury ni agithire na mundu gwetwo badi kenjuge ubani ati ugwati wiho hari mwana witu mwana wa kirima gitumi ni tondu hindi iria wi hau riko niguo menyaga irio ikihia niguo menyaga hindi iria iraihurwo uguo kwehererio giti kia budget gikaneo mundu wari na kuria mung'ethaniro ni ugwati munene muno kuri andu a Mount Kenya region na ngauga
wa matinga nĩ uga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ hau nĩ ũkũhota kũrobĩ ũgatwara na heana mũhano na ũrĩa tũkoretwo tũkĩgeria gũtindĩka taito citũ ciume cia kũrĩa Juja. Tukĩingĩra thirikari-inĩ wa matinga tondũ ndũrĩ mũgeni Juja ona Maina ndũrĩ mũgeni, gũtiarĩ na taito cia 40/60 itiaheanagwo thĩinĩ wa Juja. Weragwo no nginya watũrekia 50/100 nĩgetha taito yume. No ndaingĩra kamĩtĩ-inĩ ya lands nĩ ndageririe kwaria mũno na ministry na mũno makĩria tũgĩteithio nĩ CS witũ warĩ cio Wahome, na ngĩmuonia bata mũnene ũrĩa wĩho nĩgetha andũ aitũ mahote kũheo taito na matige gũkĩrĩhio magoti manene, na gũkĩhana ũguo. Na nginya ũmũthĩ ũngĩthiĩ harĩa registrar ũgwĩtwo Robert harĩa Ruiru, ũthiĩ ũgũtarĩrwo mathabu maku kũringana na value ya kĩea, ũrĩhe 2% akaunti-inĩ ya thirikari, ũthiĩ ũnengerwo taito yaku. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga wĩ thĩinĩ nĩ ũhotaga kũrobĩ na gwetha indo kana gwethera andũ aku indo. Ngauga twĩna thĩna mũingĩ mũno thutha wa gũteita icio, na twĩna thĩna mũingĩ na nĩ ithuĩ twĩrehereire. Ndĩrauga nĩ ithuĩ twĩrehereire nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ igũthondekwo ithondekagwo nĩ leadership ya parliament, na leadership itũ ithuĩ ta andũ a Kiambu ĩroragwo nĩ majority leader Kimani wa Icũng'wa. Mwena ũrĩa ũngĩ wa opposition mararoragwo nĩ Junet Mohamed. Ũngĩrora kamĩtĩ citũ ũrĩa irabangirwo kũrĩa mbunge, andũ aitũ a Mount Kenya region nĩo mara-affectirwo. Andũ a Junet maratigĩrĩirwo nĩ mona kamĩtĩ iria njega andũ arĩa othe marokire na Raila. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kamĩtĩ njega na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ comfortable. No ithuĩ andũ arĩa tũrakĩvetirwo nĩ majority leader witũ aratũikirie kamĩtĩ icio cia kũruga, akĩmaraikio kamĩtĩ cia oversight andũ a media, na wĩra wa mawageria gũkĩra oroko na ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota kũrobĩ gũkũ twarĩre andũ aku Juja. Ngenda kuga nĩ twagĩte kwĩmenya, nĩ twagĩte kwĩyenda, na nĩ tũrarĩa na ithuĩ enyewe. Korwo nĩ tũrohĩgire tũngĩranyitanire toguo wa matinga arauga, ũmenye njĩra ĩno ya Thika Road nĩyo tũrahũthĩra ithuothe. Nĩ ũgũkinya harĩa Juja ũtũrĩkĩrwo nĩ ngari kũgũrũ ũririkane Koimboria area, ũhũre na ngũrehere kũgũrũ kana ngũrehere ngari wĩinũke. Nĩ ngũkinya kũrĩa Nyĩrĩ ngwame na kũu nemererwo nĩ gwa kũinũka hũrĩre senator wa matinga tũrarĩ nake mbunge kana twĩ nake mbunge na atuĩke ũteithio harĩ ni. Ũguo ithuĩ andũ a nyũmba itũ kĩndũ kĩrĩa ingĩmahoya nĩ tũgĩe na kwendana, tũgĩe na kũiguanĩra na tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, tondũ niĩ ndamenyire ti kwega rĩrĩa twaingatire Rigathĩ wa Gachagua. Ngĩona ona andũ arĩa mara drive motion ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua nĩ andũ aitũ, nĩ andũ a nyũmba itũ, tũkĩaga kũgĩa na second thought. Tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe andũ matikenagio nĩ ithuĩ twĩ hamwe. Mendaga tũtayanywo tũgayanyũkanio nĩgetha mahote kũingĩra matuĩke nĩ megũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngĩcoka ho njĩre andũ aitũ atĩ ithuĩ thirikari ĩno ya William Ruto yanjirie kũfail tene mũno, na ithuĩ tũrĩ andũ makĩrĩ kũrĩa na twagĩrĩire gũkĩrora. Ũkarora ũndũ ũgwĩtwo university funding. Nyamũ ĩno ya HELB twathiaga tũgakomba mbia mwana akarĩkia gĩthomo, rĩrĩa andĩka ũrĩa akanjia kũrĩha, nyamũ ĩyo nĩ ĩrafĩrire. Ũngĩrora maũndũ maya ma affordable housing, nĩaugĩte nĩ gũkorwo agĩaka nyũmba makĩria ya ngiri 200, na warora ũkona nayo nĩ ĩfĩrĩte. Warora ũhoro wa health nĩyo ĩno ĩrarĩrĩrio mũno ĩkaerwo ũhoro wa SHA ndĩraruta wĩra, andũ no kũrĩra mararĩra. Nyamũ ĩrĩa twarĩ nayo ya atumia yaroraga maslahi ma atumia marĩa aritũ, Linda Mama yetagwo Linda Mama, nĩ yafĩrire ndĩrĩ wĩra ĩraruta. Ũngĩrora ũhoro wa security, ũngĩrora jeshi citũ nginya nĩ cienjĩtie kũgoma, nĩ iraga nginya irio cia kũrĩa. Ũrore ũhoro wa Haiti, Haiti nĩ ĩrafĩrire, na no ithuĩ tũrahĩtũkirie andũ aitũ matoro Haiti, tũrona nginya andũ amwe makuĩrĩire kũu. Ũngĩrora ũhoro wa youth employment, nayo nĩ ĩfĩrĩte. Ũngĩrora ũhoro wa fertilizer, tũrokire tũraheana fertilizer hĩndĩ ĩngĩ mũranjia kuga nĩ CS witũ, rĩngĩ mũramũrehera bill kũrĩa mbunge ya kũingatwo, araingatwo.
haya ungirora maundu maingi muno nginya ma gas ni ukuririkana hindi twari na mucemanio munene muno wa atumia guku KICC muthenya wa atumia president agioka akiuga ni ekugoithia gas no kwambatera ambata ni afirire aingira adoption ungirora adoption uri andu maranyitwo makoragwo magekirwo makunia mundu uyu niwe murenda turumirire umani ati ni maundu maingi muno mafirite ongoro na internet ire ugite ni atuhu ni gukorwo ikiheanwo free mathoko-ini na nikyo umuthenya umuthe ndamuthikire ni njugire akiuga riu wira ni ukurutega tondu nginya Raila Odinga ni oka koguo riu Raila ni kioka nakio na ndari igotio kana rio Raila ndari igotio kana rio Raila oka mundu kiumbe oto uria tumumenyerete kumukora ni handshake na andu aria angi ungirora uhoro wa Adani JKIA irafirire nawe mwene niyo ramirehete bunge na andu makamihurira makofi na magatuika ni mekumitokia we mwene aroka haria bunge aratwira ni arogamia Adani gukorwo akiruta wira ungirora uhoro wa AU AUC ino ya chairmanship ya Raila ni irafirire o tukimwiraga Raila tiwe suitable candidate ni ararega advice ni ararega kwirwo ni andu na andu aria maramwira ukakirora ukaona ni maramuferithia trako ya Adani nayo ni irafirire stadium ivirite cio ungira ni nyamu makiria 18 na ni ngugutumira maina urenda kwa thirikari ujire ni undu uriku uvaurite wa thirikari ino ya William Ruto na riu arehe Raila niguo mekuhota kufauruna ni njui Raila okite hau ni interest ciake we kiumbe na nikio arambire kwihuriria tutituothe twa bunge arathondeka ni twake turia kamite makiria 16 maina ni urache ya kamite icio kugerera andu ake uguo ngenda kuga ona kana ringi na ringi ni tukuhota kurobe kamite-ini icio ri ni gukungia na njukiriria tondu we mundu akirombaga gitwaraga gwake na chairman ni determining factor thiini wa committee angithii uge undu waku ndukuhituka chairman ndungi hituka kana ndungionerwo mathaa ma kwariririo uguo korwo no kuhoteke andu aitu tutiagiriire kuona Raila ta undu munene arehe thiini wa thirikari twagiriire kumwasi otoria aingiraga thirikari ni iria ingi hindi iria president arainuka tukorwo tuwene kahinda gaitu tu focus na kura iria cie citu muno makiria kura cia Bantu tungi focus na kura citu cia Bantu tukaingira giterucine tutigane na andu aya River Nairok tondu nio mokite gutugayania nio mokite kuhahatiria kura iria twethire na ni kura nyingi muno tari wahome mundu gwitwa Matinga wa senator ni ndirikanaga twaturaga ngari iguru nake tucukaga na wheelbarrow twiraga andu tutiri undu ungi turenda kiama kia wheelbarrow na ni thuti na akiri gikuyu kiega muno nginya gia kwariria andu rori iguru ni ahota convince andu riu nginya haria tukinyite ona kewe mwene ni haria rauga mai majogu makinyaga omekatia mahora ona kini arona hareke mai maya mambe mahore tombe tuirorere gitama gikiuria kirathi ona akiakiri njira ngenda kuga atia andu aitu a Mount Kenya region ni tukwagirira muno tuikarie ciongo citu hamwe tucire twi hamwe nigetha ona Bantus aciangirari horo wao ri mone unyitariri witu mone wiguithanio witu na mone namba itu ya kura nigetha tuthondeke thirikari njega na inyuĩ mumenye ati William Ruto kunyitana na Raila Amolo Odinga ni miti yothe yake gutendera na kuona riu kahinda gake ni gakinya muthia ni kuinuka arainuka ngongerera njuge Maina ithuĩ project ni tura welcome thiini wa Juja constituency na niĩ ndingĩhũra maendeleo o mothe marĩa mothe mangiuma na kuria mariumana kuma gwĩ thirikari kana kuma kwĩ mũndũ kĩũmbe ithuĩ nĩ tũra embrace leadership angĩkorwo nĩ maendeleo tũrona na niĩ nĩ ndĩrera andũ a Juja farm tondũ president nĩ egũka na egũka kũlaunch waki wa bara ya kuma Juja farm gũthiĩ kũrĩa kwa Mũrage gũikũrũka ũguo gũthiĩ kũrĩa Thika mwena wa Gatuanyaga mũtikanetĩkĩrie matinga maume kũu tondu ni turona kundu kuingi arathie kuraunji bara contractor muthenya uyu ungi akeheria matinga
ithuĩ matinga moka kũraunci bara okorwo nĩ makua home wa matinga magoka ũmenye tũkamahingĩrĩria kũu matikauma tũgatigĩrĩra nĩ warĩkia bara icio kana arĩa angĩ magakorwo marehete matinga mao gwaka bara tũgatigĩrĩra nĩ ciarĩka gwakwo tũtigetĩkĩra rĩngĩ gwĩka ũrĩa twekire mistake. President Uhuru Muigai wa Kenyatta aneanire rũhiũ guo the following day matinga marĩa makaga bara ya kuma Juja gũthiĩ Juja farm gũthiĩ Gatuanyaga makinyirie Juja farm makieherio rĩu tũrazimikire gũcoka budget-inĩ kwanjia gwetha mbeca cia gwaka bara ĩyo tũranjia kwĩrwo nĩ gwakwo kũgerera mau ĩgĩakwo na tũtikĩrĩ na thĩna wa kũrĩa mbeca ikuma ithuĩ tũrenda project ĩyo ĩrĩke ĩhingũranie Juja farm na andũ acio mena kũu kĩanda mahote kumĩria irio ciao. Seneta twĩ thirikari-inĩ kana twĩ heho-inĩ? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ Maina nĩ ndamaka tondũ ndathikĩrĩria Mheshimiwa Koimbũri agĩtarĩria maũndũ kanyoni ke variti nĩ kĩaninagĩra njoya. Maina mĩaka ĩrĩ nithuĩ twarĩ na itĩ iria nyingĩ thĩinĩ wa thirikari na nĩ ngwenda ngũrie Maina kĩũria na tũranie ta athuri twarĩkanĩra tũrĩ athuri haha tũranie atĩrĩrĩ nithuĩ tũrarĩ na gĩtĩ gĩa treasury ona tũrarĩ na nginya gĩtĩ kĩa deputy na gĩkĩrĩo gwitũ tondũ gĩkĩrĩo kĩrĩma tũrarĩ na itĩ kĩngĩ na kĩngĩ itĩ inyanya cia minister tugakorwo twĩna itĩ cia budget tugakorwo twĩna gĩtĩ thĩinĩ wa finance tugakorwo twĩna macia thĩinĩ wa committee ciothe iria irĩ hinya nyambe njũrie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ kahinda kau ka mĩaka ĩrĩ tũrekeire andũ aitũ atĩa Maina harĩ maũndũ Koimbũri atagweta haha na nĩ mamakia mũno korwo harĩ kĩndũ gĩkwenda ithuĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tũkĩrore na maitho merĩ kĩrute wĩra nĩ kĩndũ gwĩtwo SHA na ngũkũigũtarĩrio ũũ anake aitũ Maina na airĩtu aitũ nĩ maregire kũhikania na arĩa marahikania maragĩa kana kamwe na twĩrĩ Maina mĩaka ĩngĩ 10 ĩroka fertility thĩinĩ wa Nyeri county nĩ 2.1% kũrĩa wa Mandera nĩ 8.3%. Nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia wa gwitũ Nyeri akĩgĩa kana twana twĩrĩ tirima kamwe Mandera araciara tũnana mĩaka ĩngĩ 20 andũ arĩa makorwo magĩ contribute mbeca nyingĩ thĩinĩ wa kĩondo-inĩ kĩu gĩa SHA nĩ andũ arĩa na kũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo tũhũrane ũtukũ na mũthenya nyamũ yarute wĩra funding model Maina ithuĩ gwitũ twatũririo nĩ kahũa tũtũirio nĩ macani tũtũirio nĩ iria global warming turona kahũa gaitũ na twarutĩra wĩra thoko nĩ kararega kũgĩa bei ithuĩ ko nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kuga mũbango ũyũ wa modeling nĩ teething problems nĩ kuo no Maina harĩ kaũndũ Mheshimiwa Koimbũri atanoiga twarĩ thirikari-inĩ no nĩ gitu nĩ athuire ndongoria na ngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki twarĩ thirikari-inĩ twanyitanĩte na ugaga ya UDA harĩa twarĩ na majority itĩ ciothe no nĩ atĩrĩrĩ twakinyire harĩa thĩinĩ tũkĩambĩrĩria kwa rihoro wa shareholding tũkĩambĩrĩria kwa rihoro wa usunguze mlima tukiriganirwo nĩ maũndũ marĩa marĩ bata Maina niĩ thiĩte ngathiĩ kinya Korubia kũrora ũrĩa kahũa kao gathondekagwo kũrora kĩrĩa gĩkinyĩte hau magakinya hau ũguo Maina ithuĩ nĩ twevaritirie mũno kanyoni gaitũ gakĩninĩra njoya mweri wa Mworia nyoni ũkirie gũka na kanyoni karĩo gĩtara igũrũ mweri wa Mworia nyoni woka kanyoni gatarĩ njoya no nginya karinge thĩ Maina harĩa tũkinyĩte rũcamĩrwo wa gwĩchũtha rũtirĩ pole nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũtaneka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka no nginya twĩtĩkĩre tũtakũgũthũkanĩra tũtakũrumana tũtakwaranĩria ũru nĩ twakinyire handũ Maina kũrĩ maũndũ maragio na mwere ndũitagwo handũ harĩ ngũkũ nyingĩ tũkĩambĩrĩria kuga hinyuĩ mũtiarehire kura hinyuĩ mũtirĩ shareholder maũndũ Maina nĩ magwĩkwo ũkirĩte Taru Koimbũri angĩroiga hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na share wa gwitũ aratigire ahithĩra kanyamũ haha hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na deputy wa gwitũ angĩratigire ahithĩra hĩndĩ ĩyo treasurer ya gwitũ ndĩrahithĩirwo kanyamũ haha ũngĩmũria arauga mbeca Uhuru wa Kenyatta ehera treasury yarĩ na mũndũ wa nyũmba itũ no Koimbũri nĩ aroimbũra koiga atĩrĩrĩ ndamuhithĩra kanyamũ andũ arĩkũ Maina kĩrĩa twagaga nĩ ũrũmwe nĩ tũkwenda tũnyitane ta nyũmba twagĩa na kanyamũ na karĩ kanini na tũtikehenie tũrĩ aingĩ Maina ndirakena andũ aingĩ nĩ marauga atĩ ithuĩ kura citũ ciarĩ 47.3% Maina 63 ciena gũkũ nja koguo no tũmenye atĩrĩrĩ tũtikanathi handũ rĩngĩ tũtambĩte kũrĩa ngirimiti tũrĩthia karuti karĩkũ kariti gaka ona no kũhoteke Maina tũngĩrora mĩaka 35 ya presidency consecutive cumulative nĩ mũgĩkorwo akora ikarĩire no mwana wa ndigwa na ũrakwĩra mũgongo no kũhoteke kĩrĩa tũkwenda nĩ programs na policy twagĩa na mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩu niĩ ndiũĩ no nĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa budget kĩrarĩ gwitũ gĩa treasury kĩrarĩ gwitũ
andå acio erä manyitanä ri Koimburi hagirwo no gukorwo no gutheka aratheka nä å ndå wa indo iria hithä na kä koguo nä kuga atä rä rä hihi nä tå rania atä rä rä nä ndongoria cia thuire ikiaga gå kinyä ra nyeki niä nä ngwenda kå regana na Koimburi kidogo thayå wa bå rå ri stability wa bå rå ri tå rorete rä u tå rore indicators imwe nä uga maå ndå marä a mabä rä te kå rä å ndå atanauga atä rä rä inflation thä-inä wa bå rå ri nä icokete thä ndora nä tå hotete gå stabilize tå rania atä rä rä tondå biacara ikirie kå hingå karä ithuä andå a nyå mba itå rä tå gå teithä ka atä niä ndatindä kä te na ndindä kä rä ngä na ngå ririkanio Maina ngiuga 1965 twaheo wä athä 64 twathondekire kä ndå gä tagwo ICDC ĩrĩa mũndũ athiaga tondũ gũtiarĩ taito akaheo mbeca agathiĩ akambĩrĩria biacara Mathu Paper nĩguo ciambĩrĩirie Serena Hotels nĩguo ciambĩrĩirie tuge atĩrĩrĩ anake aitũ tondũ taito nĩ tũnyihirie rĩ tũngĩthondeka bengi ta ĩyo atĩa Youth Development Fund ũndũ mũndũ ta Maina wake mũndũ wĩna idea angĩona kwambĩrĩria station ĩno yake agathiĩ agakombĩrwo mĩtambo ĩno atagwĩtio taito tũngĩkinyania hau ũguo Maina maũndũ maitũ nĩ mathiĩ wega no twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ rũcemi nĩ rwa gwĩcũtha rũtirĩ pole tũcoke twĩrane atĩrĩrĩ ona kwaranĩria Maina tũtiaranĩirie kũigana ngũririkanie nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio warĩ deputy president nĩ mũrata wakwa mũno na nĩkĩo itangĩra kũmwanĩra kĩng'ang'ĩ tondũ nĩ mũthuri wa kĩama ndahotire gũtũcokanĩrĩria ta nyũmba tũikare thĩ tũcire tũrokire kũnyitana mĩinũko ya ndara rĩrĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Mheshimiwa Koimburi Igati Mheshimiwa Icũng'wa nĩ araingatĩre andũ Mheshimiwa Icũng'wa nĩ majority leader thĩinĩ wa parliament national parliament ahetwo gĩtĩ kĩa majority leader na nĩ gũkinyaga handũ tũkauga atĩrĩrĩ nĩgetha national business ĩrutĩke rĩ ĩkũrutĩka atĩa angĩkorwo mũndũ ũrĩa cia wakĩna ndangĩmũthikĩrĩria hau naho tũkĩgaiguĩtie rĩa kerĩ tũkĩaga kũgĩa na ũndũ wa gũikaraga thĩ tũkorania atĩrĩrĩ tũthiĩte atĩa mahĩtia mamwe korwo nĩ twaranagĩria Maina tũtingĩkinyĩte atũkinyĩte korwo harĩa mũndũ ũrĩa watũtongoretie nĩ atwĩtaga tũgaikara thĩ tũkagĩa na voi tũkoranie ciũria na voi ya mũgĩkũyũ yarĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩũria kĩũria tondũ mũthĩgi ona wa mũkũna rũkũ wakoma wanengerwo ndũrĩ kĩũria ũtangĩũria tũkoranie tũthiĩte atĩa tũtakũrutana nguo niĩ njuge atĩrĩrĩ tũthiĩte na mbere tũrĩ harĩa kũrĩ na nĩ irĩaga na mbugi ona kwĩna ũgwati kahinda gaka gũikarĩte ũguo gũikarĩte rĩ maendeleo na nĩrakenio nĩ Mheshimiwa Koimburi kuga atĩrĩrĩ maendeleo moka nĩ maikare kũndũ kũrĩkũ tondũ reke ngwĩre maendeleo marĩa marutwo na niĩ kĩndauga huko itũ hatokorwo nĩ hĩndĩ ĩraikia tũkiuga tũtindĩke na no tũnyitane ona ithuĩ unity for purpose tũgatindĩka project yoka barabara yakwo Maina ona mũndũ angĩthura mĩaka 10 akamĩkorwo handũ harĩkũ tucoke tũrĩ project ici ciambĩrĩirio nĩ Uhuru wa Kenyatta njokere ciugo ndacokera haha Uhuru nĩ akombire mbeca nyingĩ arehe project kũndũ gwitũ no mbeca itiatigĩrwo cigĩrĩirwo kahiga cia kũrĩkia no nginya irĩkio nĩ thirikari ĩrĩkũ na Maina ĩrakamwo nĩ ĩrathayagwo ndĩonagio mĩrara gĩthaka na njũgũma ya njamba ndĩthukagĩrio mũciĩ ĩthukagĩrio ũgeni-inĩ tũranie ta nyũmba itũ atĩrĩrĩ nĩgetha ĩno ĩrakamwo rĩ na tondũ ĩtagũthĩnjwo ndĩonio kahiũ rĩ Koimburi oiga wega tũkanyitana na acio angĩ no gũtirĩ na gĩthurano ũmũ koguo kahinda gaka rĩ kĩrĩa tũkũhĩta tũhĩte tũrĩ ithuo tũkĩinũkagia kĩrĩa tũkũhĩta tũhĩte tũrĩ ithuo na nĩkĩo ndakena nĩ kiugo kĩu auga atĩrĩrĩ maendeleo moka Juja Farm andũ moke makaribishe mũndũ tondũ mũndũ kwa kugĩrwo ngemi maendeleo makoneka magũtigwo kũndũ kũrĩkũ barabara iria ciatigire ciakwo nĩ mũndũ gwĩtwo Moi iria kũndũ kũrĩkũ iria ciakirwo nĩ Kibaki iria kũndũ kũrĩkũ iria irakirwo nĩ Uhuru iria kũndũ kũrĩkũ ona iria Ruto agakaga citigwo kũndũ kũrĩkũ ndarĩ kĩndũ agakũnja ainũke nakĩo nĩ twanyitana koguo tũngĩthiĩ karuti kau no mũno mũno makĩria nguga atĩrĩ Maina rekei tũgaikara thĩ tukaranĩria na gĩtĩo tutakũgũthũkanĩra to nginya tũkorwo twĩna mũsimamo ũmwe wa gĩũteti niĩ Koimburi arĩ mwena ũrĩa ndĩ mwena ũyũ ndingĩmũgũthũkĩra nĩ mũthuri wa kĩama na nĩ miuma itũ na mĩhĩtwa itũ ta athuri a kĩama nĩ gũthikanĩrĩria tondũ kĩmenyo ĩmwe ndatũraga ona ningĩ mũndũ anamenya mũno akamenyũra koguo kahinda gaka tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrathire ũguo kũrathire gũtari ũguo gũtariĩ rĩ andũ aitũ rĩ tũkamera nĩ twamatahĩra gũtari ũguo gũtari rĩrĩa tũgĩcokereria tondũ twĩkĩrie Mheshimiwa Koimburi tũkwambĩrĩria na ciugo ciario nĩ Senator wa Matinga no rĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na deputy na CS wa treasury na chair wa committee ya budget wa finance angĩkorwo tũtinahota gũtaha rĩ tũraremirwo nĩkĩ na angĩkorwo tũtinahota gwĩtaha hĩndĩ ĩyo na nĩ njũria atĩrĩrĩ thaa ici nĩkĩ tũgũtaha twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũke twĩnĩkĩrĩrie ndereti ĩno na no ũrie kĩũria gĩaku thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo twĩkĩrie tũke ndũkavacie mĩtambo.
TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Panda tukupandishe na GoTV this new year. Upgrade leo to the next package tukupandishe to the next one. My goodness. Ukiwa na GoTV Lite, lipia GoTV Value to upgrade to GoTV Plus. Oh, it's so cool. But a big value, big entertainment. Really clever play. Perfect. Panda tukupandishe kupata even more with GoTV. Pure serendipity. Upgrade today on the My GoTV app. Buda, kuna ID? Aizi Buda usikisi na nipoteza. Na kureplace? Bad. Sita. Mimi hata wapi odo? Na umeregister ka voter? Na register jina sina ID bro. Buda utasaidikaje? Unataka uongoze mtu na una ID wewe? Usikii bila ID huwezi vote. Hata ukiwa na ID na uta-register as a voter, huwezi vote pia. Na usikii IBC pia haifunction. Ayo. Sasa tu. Sema kilo mana. Chukua. Wanasema Gen Z zimefanya nini? Zimereact, zimeshika, zimekamata. Kama hashtag Gen Z Manifesto every Tuesday from 7:30 to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV. Get ready, get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Oya gatho cia munya thengi muno makiria gunyitogo ni ororinge gukune gwa Kameme TV ni thiini wa tafarra ya Ditimrono turathie na mbere na gugicira na senator wa Home wa Matinga kuma kure kaunti ya Nyeri na mheshimiwa George Koiburi mubunge wa kure muna wa Juja tukimurika ciĩgie mucii na uria turehaririria uria turevanga ni tondu reke ndemwire ni ati twagwa gikorererwo roguo tutakeiguite kana tuhota uya gikorerwo uguo tutehaririirie koguo na nigetha tutikahithukirwo ri atongoria aya nio mangitumenyithia maundu maikarite na marevanga atia na nigetha tutikano imetwe konotete nigetha ndukana kiuge ni inyu mwabatie kugaya no ni mugai ni kimwana kia neighbor kina mugunda wanyu. Okay, mheshimiwa Koiburi oguo tukugite to ndienda kwaria muno ni undu nindira kumuhinderia yani mututare tutiatahire nigo hena kiuria mheshimiwa wa Matinga oria agikorwo twaremirwo hindi yori twaremirwo niki na agikorwo ni twakiremirwo ko twaremirwo ri thaici tukuhota atia riria turoiga tutire thirikari ndenda kuga Maina oma ni ati ni twaremirwo kwibanga o kiambiriria riria twaingirire ngari ya muhikania tugithie nayo hiki hau niho twatereire mbao tukiaga gukorwo na kiama gitu niguo ndenda kumanisha tugithie gwetha giti kia deputy president thiini wa bururi wa Kenya hau niho twaiyirwo maiyo na kandi iyo ni yathakitwo mbere tondu ungienda kumenya niguo hindi ya thirikari iyo ingi ni twacemanitie kuria kwa deputy president hindi iyo akiri William Samoei Arap Ruto andu a Mount Kenya region na tukambiriria kugurania no gutwika deputy president oho kura ni ciikeirio kidiki kura nyingi muno na deputy president uria wagicokire kuheo giti akiheo ri ategũikĩirio kura twaikĩtie kura 5 na kura icio 5 no ngwire Maina imwe yale yakwa wengi yale ya Gakuya
wengi yari ya Jane wa Kihara ya Meja Dong na ya Gathoni wa Mucomba twikitie turi atano tuguikiria Rigathi wa Gachagua na noguo tuhanite tari guo tugitigitwo ici ingi ciothe ciikiirio mundu gwitwo Kindiki na hindi iria ciagiikiirio Kindiki ri na gugituika muthenya uyu ungi ni gwacenjanio ri Rigathi ni erwo kena mutumia na moke mehumbite niguo turake kiuga no gutuika deputy president ri hindi iyo niguo etoyirwo maiyo na hindi iyo niguo president the current afangire uria kahagura Rigathi wa Gachagua number 2 noguo mathakarwa afangiirwo ni Raila Amolo Odinga Raila afangite mathakarwa atuike deputy president no moya thirikari mathianga haria mbere o ukuhana noguo kungiahanire tondu nake mathakarwa kiama giake gitia kiri strong ono ngoro akiri nakio akiingira mwena wa Azimio ngenda kuga ithui Agikuyu ni twagiriire tucokaniririe mitwe itu hamwe tucirage twi kiongo kimwe tondu andu aya ni andu agutuhuthira ta tissue ungienda kumenya niguo hindi ya by election yakwa yatongoretio ni muthuri tuhete gitio muno mweshimiwa Moses Kuria kono muririkane na Moses Kuria agikihura ndefe muno na tukioya giti kia Juja acokire kiuma hau agithie Kiamba agika siasa mena Rigathi wa Gachagua na makioya giti gia Kiamba na iria ingi ciakirugamago hindi yo cia MCAs ni twahuranire bara yari nene muno ngenda kuga Moses Kuria umuthi uyu turaria nawe ndari ihitia ona rimwe ahiteirie William Samoei Arap Ruto hindi iria tuoire thirikari twaikarathi andu a Kiambu ni tuoririo tuheane mundu umwe uria heo giti gia CS na twaheanire Moses Kuria ni undu wa wira munene uria arutite gwethera president giti president riria ararikirie na Moses Kuria aramudampire uguo ta tissue na aratigana nake na giti gitu gia Kiambu na ndikire na bara nakio kiraneo William Kabogo wa Gitau giti gia CS riu ngenda kuga heno gwati munene muno tugithie na mbere kuhuthiragwo uru na nigetha tutikahuthirwo uru andu a nyumba itu no twitikirie gucokanirira tucirage twi kiongo kimwe twatua guthio hiki tutige guthi na ngari ciothe kana ngari iria twakinyirira ni tukorwo na ngari itu iria tukinyaniria tutigathio hiki ringi na ngari ya muhikania tondu nitugwikora na thina na ni ithuĩ twina kura iria nyingi number 2 ngirikia ici kura iratuteithia thaici ni igututeithia twarikia gucokanirira uguo ndirauga kura ici ni igututeithia no twagayukanio kana twitikire kugayukanio ni tugukorwo kura ici itegututeithia tondu uma ni ati ni twagayukanitio na githurano kiria twiriga muririkane ni twahete kura Raila Amolo Odinga kura ataheagwo tondu twari agayukanio already uguo ko no kuhoteke ni no njuge andu aitu twitikire ikwaria na ruthiomi rumwe twitikire guthie bathi imwe twitikire gucokaniriria twitikire kwendana nigetha ona hindi iria twakinya nyumba ya iciriro tugaciragirira andu aitu na tukagia na majority undu tutekugwithia bills ici kana bills ici tuitekugwa Senate ona National Assembly number 2 ndikie na kuga senator ne ari horo wa SHA tondu ni ngumigwetete model oyo tara teithia andu aitu kana andu maranegena ni undu wayo thirikari yo nyene kana andu aria maraririria thirikari onao ne mara converse makauga nyamu ino ni iraga guteithia andu kahinda karia marerigiriire ne guteithia andu uguo uma ni ati tutirahura SHA no ni turauga atiriri kahinda-ini gaka ndirateithia andu kuringana na wendikithia witu kana na maoni maria tuoete kwi muingi tugiciria ni nyamu ingiteithia andu iranjia gukorwo ndirateithia andu ngauga atia Maina ni turonire president agithi makanitha-ini araneana milioni 20 ni korone ni advisor wa president ingimwira mbeca icio arahe twara kanitha-ini mbere ya guthi kanitha ni ambingire Kenyatta akore andu marwarite cancer andu maremereirwo ni bills agerie kuingira interact na arwaru acio amarihire bills tondu ona kana kanitha no tugwa kana tutirahura mihothi ya mundu ni wega gutwara mbeca reasonable na ni kwiragwo ni kirikaniro guoko guku gutiagiriire kumenya guoko kungikiria kwaruta angikorwo ni kirathimo ramatha kanitha-ini
twara mbeca na utige gutinda ugicianirira king'ang'a-ini nigetha ona tukihonokie mioyo ya andu aria maraumira megwitwo Gen Z kubingana na maundu mau tondu ndigwiciria milioni 20 no ciume ngũkũ iria wendagia kana no ciume mũcara-inĩ wa president tondu kĩigana milioni 20 ũguo niho haragĩũka mbeca ici ikonania ta ciĩ kũndũ irarutwo na oho tũgĩkiuge hena ũgwati mũnene mũno tondu niĩ ndatua kwaria rĩngĩ andũ aitũ nĩ marakĩona ndĩraria ngateng'erio na nganjia gũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno ngauga twĩmenyerere mũno tũtigakorwo mbeca citũ iria twaigithĩtie cia health account icio nĩ ndute na tukahingũrithio account ingĩ cia SHA mbeca icio ikorwo rĩngĩ nĩcio iranangĩka kana irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ngauga hena ũgwati mũnene mũno tarĩu niĩ he mbeca ingĩruta haha Maina onawe ũrigwo ndaciruta tondu rĩngĩ nĩ ũĩ ũtonga wakwa kana nĩ ũĩ mũcara wakwa ũrĩa wĩigana no nginya wende gũtuĩria mũndũ ũyũ mbeca ici ciothe rĩ cirauma kũ tarĩu nĩ tuona ona kũndũ kuma Harambee ũmũthĩ CS ũrĩa ũrarĩ wa barabara atwara milioni 3 Harambee-inĩ na ti Harambee yake nĩ Harambee ya Ithĩramu marathondeka maretherera mbeca cia gwaka madrasa na gũkĩrĩanĩra thigũkũ yao nĩ gĩkuhĩrĩirie wakĩrora ũkona ta kwĩna witangĩki wa mbeca mũnene mũno ngauga mbeca ti ũru ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda no nĩ wega ũkĩhũthĩre mbeca itekũraiza alarm itũme imwana citũ ciumũrũrũke itũme andũ aitũ mahũrwo na marahũrwo makĩrũĩrĩra kĩhoto gĩa kwenda kũmenya mbeca ici ciumĩte kũ itigagĩkorwo nĩ mbeca cia ungumania. On the same senator no nyende tondu no nyuma twende kumenya kana he andu kugite uhoro wigie maybe bururi gukorwo Uhuru akiutiga ndwekaga wega economy ndakiri njega of which is very true no rukuringana na history ri hana ri in 2 weeks time President William Ruto ne ara offer ciringi milioni 140 na gukariga kana bururi uyu kweli no bururi aturuga nduri na mbeca oho bururi ukuratuika ni turaya bilioni 3 oro muthenya aikorwo turaya bilioni 3 oro muthenya gutirega kwina bidii ya kugiria bilioni ici ciorere then no tuge kundu kurayo bilioni 3 gutire na mbeca. Maina thengi muno mbere ya gucokeria kiuria nyambe njoke ikinya ri muthutha tondu mucimo koiburi ni oigate twari abangire kuma ria twathurana kuria Karen nigwenda kuga abana no ni atiriri mundu guthuire ono riro ri ndemu thiini gatagati no akwira ni aragurukia rukungu uma ni atiriri thirikari ino igithondekwo andu aria maikarire thi guthondeka thirikari nginya kamiti igithuranwo nginya bodi igithuranwo nginya ciake ciothe ciathondekagwo Rigathi niwe wari chairman mundu gwitwo Icung'wa mundu gwitwo Ndinyero Murkomen na mundu gwitwo Aaron Cheruiyot ni ndarora ri no kule mutwari muno ni kwibanga tutigagicoke hau tutuga mai megwitika ri tutigacoke na tutigatinde hau turore mbere ura tuguthie nyambe njugi atiriri riria turauga mbeca ni iraitangika ri turauga mbeca taru ngwire county itu ya Nyeri kuma devolution yuke yoyete bilioni 50 na kindu no wathie ground rimwe ni ugucicaria ugaciaga uitangiki uria uri kuo ri ni across the board na ngakena tondu ni thikagiriria Mheshimiwa Koimburi maundu make ma CDF ngona mena waragania ndakwira kurenye chava ni the interest nyingi koguo no ngitwiragia kuri kundu guthii ugakora mbeca cia CDF itire na waragania kuri county uguthie ugakora arume atatu Maina no ri muthuri wa kiama we arume matiagwo nguku marahe tucui twire ukariga atiriri ni magathinje kana makagayane atia ni kuri kundu guthii ugakora ati devolution wathi mathabu warora Auditor General arizaga queries no rikiarikia gukinya thiini wa parliamentary peak kiama kiria kiroranagia uthiki wa mbeca ukaigwa ciuri ciothe cia audit query iria irariho ni njeherie Maina ni hari undu tukunindi gwitikaniria ithuothe ungumania tuhurane naguo bururi uyu na tuhurane naguo kuma nyumba gwitu Maina tiga kwenda kugurira mwana waku maratathi ma githomo atathomire Maina tiga kwenda kuhakanira mwana waku andikwo wira atakwalified na ni ndi wa matinga ni ndige kuhuthira position ire ndi nayo nigetha mwana wa Maina ndakone wira ngahuthira hinya wako mwana utathomire kuona wira uriku twambe twitikiria atiriri thwiri nene ya bururi uyu ni ungumania na twarikia kuhurana na ungumania
muti wa keri nikio obici cibonaga andu makihuranira like a matter of life and death nigetha mundu akorwo ari na position ya gwika kindu gitagwo budgeted corruption maina macia maoraigo ma kamiti magietha kaingĩ nĩ itiethagwo na koimburi ni ageni ati yake ararira aradini andu aretheire taito andu aingi methaga kamiti nigetha meikirire project cia kuiya mbeca maina twambe twirane horo wama if we want to change this country no nginya twambe tuhurane na ungumania twicirie horo wa ciana citu na ruchuro wacio na nikio ngwenda kudauga atiriri nyamuni ya modeling ya financing ya githomo ni thomeire Germany ciana ciakwa irathiaga ha Brookhouse ni mani uhoro moru muno gwituika ati mwana uthomeire Brookhouse ahana mwana uria wandigwa uthomeire ngaine kuria ndathomeire maracindanira help imwe twambe tuge atiriri ni tuheane mbeca ici kuringana na mathina ma mundu teething problems kuri kuo tondu na corruption you know thigakora sabu chivu na nyumba 10 ale magiru ni kuihuria kana kandigwa maina mwana urari wa ndigwa ira ono muthi no wa ndigwa goodwill tondu tugaga atirire mheshimiwa senator ire guthua ndongorite kinyagira nyeki na kuri mugaga ati ngathamaki iyo futhaga kuma na mutwe kuko twina president wi hataru mheshimiwa Jane Kihara mubunge wa kore Naivasha arajira ena family igiri maheto rutha thini wa thibitari no sha ndiramateiya kugo mario thibitari ndimatheithĩtie ire tukori hurbiye goodwill ya president nionania ge crack the whip but hinde gutu maina reke ngwiri atiriri thina uri uri munene thini wa bururi uyu ona chae no kiaga kuruta wira kahinda karariho maina murathiaga kilabu na ndagitari handu mahurukite akauga ndatigia operation igiri ndikia ngoroveyo gitumi niki guthie gugutuma kara arakurihaga tari ngoro wa guthinja maina ni tukwenda tuge atiriri guthinjwo kara thiini wa rondua guthinjwo kara thiini wa Nyeri na thiini wa Murang'a cost ikorwo riki na hau niho ndikiro na atiriri ni kuri andu marahurana na cha muno tondu turenda to categorize items cio thiini wa cha ati watwika wathi watu mondigi ithatu cia kiara thiini wa Kenya cost niki no kuri mundu rathini kuigwa taru hari mundu ndiragwira ndigukenda gwiciaria tondu kani cia mucene ati mundu akahura ku photocopy athukuma milioni 500 maina thina witu maina ni atiriri ni turenda bururi uthie na mbere no ithui atongoria ni ithui turenda kuiya makiria maina to president wika lekio na ithui atongoria na nikio ndirauga ndiroria atongoria yangi lekei tutongorie kuhurana na ungumania uyu from all levels na nikio igwa ndakwira maina tiga kugurira mwana waku maratathi andikwo wira atakinyetie maina thini wa parliament no ngwire kuravutirwo andu igana ringi na ringi 300 marari na maratathi fake tondu mundu ucio ni ari mundu wa mutwarire kundu kuriku maina reke twambiririe kuga mwana urikio tene ni era gudaga muthambia reke mwana urikio maina agia muthambia ringi reke maina mwana wa ndigwa utari mundu oi ndoi koimburi na ndoi wa matinga ati ni undu gutwika ni ahituka wega ni athi university nandikirwo mbeca iria ciagirire kurihwo tubeca tunini tondu sabu chifu ndana mwetia mbeca maina twambiririe kuhura na ungumania kumo hali athi nduye twambiririe mutaratara uyu tutehariririe ta thirikari tondu turaria miaka iro musina nuthu senator na project yetu ya maina reke ngwire atiriri kahira kanini muno reke ngwire atiriri maina ungiukira uingire bathi wambiririe thavari uguthiaga Nyeri wone wokirira Kimende tukaugia ati he ni njereirwo umira handu hariku choka na thutha maina maundu maria mariho macha no tuthondeke guthondeka kana kamutiga tucoke kundu na thutha tugore twa maina tukunindi guthondeka catalog ya mirimu yothe nigetha we ukire ngukiara ri maina reke ngwire na tutige kuhura undu to thuma tuhure ira ndirari harambe tene ndirathiaga harambe ngine 18 cia mirimu na nima uguo koimburi nie ndurite ndutite harambe ona nginya itari ndathurwo no ti ati nie indo ciakwa ni cia kuiya ni matinga makwa ngakomborithia kuwe igwa ngiuga Nyachava ni thu twambirie kurenga mahiga kundu ku na ni twari tubeca tuingi twega to ni wathukuma nginya milioni 4 muthenya umwe na kugu ndateithagia andu muno maina twambe tuthondeke catalog ya mirimu yothe tondu ndagitari kuri matangienda cerute wira gitumini gike maina mundu athiaga koiga wendo wi ukero muciari waku kiria kwenda ena murimu wa muthemba uyu aboige deposit ya milioni 2 haha tugie catalog atiriri tole tumenyaga wathi supermarket kilo ya cukari ni ciringi 5 ri maguta wenda kunywa lita 2 ni kina ri operation ya kurengwo kiara ukero ni ciringi 10 kana ukurengerwo Rondua kana ukurengerwo Nairobi kana ukurengerwo Agakani kana ukure twambiriria hau ri handu ha gutekana to ni karathua reke tukarunge na ni koimburi wega kiria kiriho ni kindu gitagwo vested interest ndakwira kuri mundurume na ni wa gwitu arathondeka milioni 100 macio na NHIF kuhura photocopy agekira muhu tocho ndagiende rute wira no maina korwo no tugie na people of goodwill
na ngwenda kuga atiriri ithuĩ na niĩ nĩndĩrutĩire Maina I want to be a person of goodwill no nyende gũcokanĩrĩria andũ aitũ people of goodwill nĩgetha tuge tũkĩenda gũtwara bũrũri ũyũ na mbere rĩ maũndũ marĩa tũkwenda gũcenjia right from the chief of Rabuchivo kuma kũrĩa nyũmba 10 kana kandigwa negatige kwandĩkĩrwo karĩ kĩrathi kĩnene gĩa nĩkandĩkĩrwo nĩ kandigwa gagateithio nginya mũico mũndũ wanengerwo NGCDF kama manage nĩ amĩbange wega akaruta wĩra ũroneka na ũkarũgama njĩrĩga handũ nyecabana ngakena mũno ngĩigua wĩra ũrarutwo wĩra ũkoneka ũkona mbeca nĩ ireka atĩa kũrĩ kũndũ gũthiĩ ũkona wĩra nĩ ũroneka kũrĩ kũndũ gũthiĩ ũgakora mbeca cia CDF cia basari irathi ukona irathi ciana cia no tuge gutire na mbeca ngicokerera kiurie gwa kiambera gikorwo president akuheana 140 in 2 weeks time na ne tukuya mbeca turakia no even you know the president akuheana milioni 140 na wiki igire then no convince gutire na mbeca reke tuge atiriri Maina ahuria biashara mari okuo nie ngomborithitie matinga makwa muthenya mwega ni thukumaga ngiri 800 nginya milioni muthenya umwe ngomborithitie wega mundu angiruta biashara na ciakwa no ngwire Maina ungithi weekend imwe matura maria andu managa ni uthagira ngiri 500 na ngiri o senator ndingitara mutungati ukwendaga ngari uguo ni kuingaingiha no ni atiriri ni twakirite tukoiga harambe ni ithire ni kuririkana tukiaria na tukakena muno ithuĩ ta ateti tondu mundu uria muthunu ri ni akenete muno no mundu te mutana tanie no ndaheanagira gukurungurungu mundu uria mutana ciaritwo ari mutana tondu ya thuri turi atana na nikio iga tugitambaruka mundu uga ni ndithire wa thuri no utana ndiekete atia ndini ndiagite gitumi ni atiri kuri mundu ciaritwo na kwenda kuheana kuri mundu uraginya history yake haria umite akaigwa kwenda guteithia njugi atiriri ni tukwendwo ni matuke moderate tugi atiriri angikorwo ni mundu gukiruta kindu no urute gukubriga kindu reasonable no njugi atiriri guheana mundu tuindo twake ndagiretio hihi ona haria twagirwo ni kuga atiriri ni twandikage cheki ni cia kwari ithe wake ndi haiti matinga makwa itira githivengi ndikiandike cheki negere koiburi atware kanitha yao cheki hakiri thina hau tondu ikirio ciakwa kwanira ni cianirirwo tondu na ndungi gwatia tawa no kunike hie ona ndathi handu ri ona ithu turi athuri tugaga atiriri athuri niki mwachungana ndini ni teindo mutiheo kindu ithu mundu akianagirira na uigana wao Mheshimiwa Koiburi turi hau ndona matha makwa riu ni kuinikiriria marainikiria na ndatige ndeka ta ithatu uguo nigetha tukiuge uhoro urona atia moving forward Raila Odinga thirikari-ini ndaiguire nginya turona andu aria mekwa munyoro tari ta mutari thirikari-ini ta mwihego-ini ni ona tuguteithika na njiroro yothe kuma riu tondu ndiraigua atongoria magithiuruka William Ruto agithiuruka aroiga riu ni hindi ukabira wathira riu ni tware andu othe thirikari-ini riu ni hindi wira ukurutika moving forward ni atiriri Maina umane ati ndungiota mwaki wi kuraihu naguo no otire mwaki wi hakuhe naguo na ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki ithuĩ nĩ tureheririo mwaki-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa na tutire na thĩna noguo thĩna witũ nĩ korwo maũndũ marĩa twereire andũ rĩrĩa twekaga siasa nĩ megũkinyanĩra namba igĩrĩ no ũrĩa ngwambĩrĩirie kuga atĩ hĩndĩ ciothe president ũrĩa ũrainũka nĩ ageragia mũno kũrehe Raila hakuhĩ urenda kwa William Ruto kuinuka rainuka niĩ ngĩona dalili yakwa nĩ ndĩrona William Ruto mĩtĩ yothe nĩ tenderete na no wega gũkĩthomaga na ithuĩ twĩ ground na nĩ tũrathikĩrĩria mũno andũ ũrĩa marauga ona gũtuĩka siasa nĩ cenjagia Maina tũtingĩkiuga nĩ akahotwo gĩthurano no tuge andũ nĩ mathamĩte kũrĩ William Ruto na njĩra nene mũno na to thĩinĩ wa Mount Kenya region bũrũri wothe nĩ kũũru mũno tarĩ mũthenya wa ira nĩ ũronire Raila Amolo Odinga kũrĩa Gĩthii akiugĩrĩrio ũndũ ũtarĩ wonekana Gĩthii nĩ ũĩ kũu Raila aheagwo kura hakuhĩ ciothe no nĩ ũronire rita rĩa mbere nĩ ũndũ wa we gũkorwo nĩ anyitana na William Samoei Arap Ruto ũguo ona kũhana ũrĩa kũhana gũtirĩ mũndũ ũtaretigĩra kũhũrwo mbica na William Ruto no ngĩenda kũmenya nĩguo ũmũthĩ haha Majengo ĩno rĩ tondũ nĩ agerera ho na agera harĩa Kamũkũnji nĩ ma MP maigana ma Nairobi
mauma hau kana tiga Nairobi arĩa othe maikaraga gũkũ Nairobi tondũ ta ithuothe tũkĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa wĩra rũciũ rũciũ nĩ mũthenya wa mbunge ũmũthĩ kamĩtĩ nyingĩ ciuma kuo ũguo nĩ kuga nĩ ekwagĩrĩire kuoneka na andũ aingĩ mũno mamumagarĩtie no andũ nĩ maravoid mũno nginya acio me hakuhĩ nake kũhũrwo mbica nake ũguo no nginya ũmenye mũndũ ũyũ nginya harĩa hakinyĩte nĩ arona maũndũ nĩ mahĩtanu tondũ mũndũ arahũrwo mbica nake akarara akĩrumwo mitandao-inĩ na nĩ mbica tu na ndũrĩ ũndũ ugĩte ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ mũrege nĩ ngoma na akaregwo nĩ Ngai na andũ nĩ mamũregete na gũtirĩ handũ tũrathi tũgĩtinde tũkĩrehera ira on board ona angĩũkĩria Jaramogi Amolo Odinga akorwo nĩwe menake thirikari-inĩ ona angĩũkĩria Jomo Kenyatta akorwo nĩwe menake thirikari-inĩ ndawa ya William Ruto nĩ kũ resign eherere gĩtĩ anengere ongoro nĩ Raila ũcio menake tuone mĩaka ĩno ĩrĩ atigara nake Raila gũtũtwara atĩa tondũ tũtingĩtuĩka no ithuĩ Maina ngwaze ha mwana wene noyo ĩkĩhoragia mwaki ithuĩ nĩ ithuĩ tũgirĩtie bara ciakwo na nĩkĩo tũrarutirwo kamĩtĩ-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũbĩrĩte nĩkĩo ona Ndĩndĩ Nyoro ararutirwo kamĩtĩ-inĩ nĩkĩo ona wa Matinga ararutirwo kũrĩa ararehwo aratuo kĩndũ kĩnene mũno thĩinĩ wa thirikari na ndikwenda kwaria maũndũ mau tondũ nĩ tũrakenerera gĩtĩ kĩa wa Matinga niĩ ngauga korwo no kũhoteke twagĩrĩire kũgucia mũrĩngĩti na mwena witũ na tondũ rĩu twĩ nja rĩu tũikĩtio nja no heho tũraigua ũma nĩ atĩ tũgũgĩikara heho-inĩ no mũririkane project ciakwa cia NGCDF niĩ ndĩ maitho mũno number 2 project yothe yarongoreirio nĩ kũrehwo Juja to ũhoro wa thoko ĩyo ndĩmĩrokagĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na andũ akwa gũtigĩrĩra nĩ ĩrambata nĩ kũrĩka ĩrarĩka harĩa wĩteithie number 3 ICT hub ciakwa no irathi na mbere gwakwa na ĩngĩ ndĩraka harĩa Juja number 4 gwĩre mathukuru makwa mathukuru makĩria 10 ma primary na secondary merũ ndokaga kuo mũthenya gũtigĩrĩra project icio nĩ irathi na mbere nĩgetha ciana citũ ithome na nĩ mũĩ kũndũ gwitũ nĩ hĩndĩ kũragĩa andũ othe marathama Nairobi mokĩte Juja angĩ magathama Murang'a angĩ magathama Nyĩrĩ kwa wa Matinga magoka gũikara gwitũ Juja ũguo teke mheshimiwa atuire tondũ no iga mwĩnjarĩ na ndĩna ndagĩka ĩmwe mheshimiwa kwĩmbĩrĩra iga meja we tondũ wĩ thirikari-inĩ nĩ ũkũhota gũtahĩria andũ na twĩ thirikari-inĩ njoku ya ũrege kana twĩ yatĩrĩ Maina kaĩ wanyonete ũtukũ mũrĩkĩtwo nĩ nduthi ndweterere the president aroka Nyĩrĩ kũrĩa Sagana State Lodge ndweterere hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta niĩ ndĩ nja itarĩ mũthure ndathiĩte ngethera andũ aitũ demu ya 1.2 billion reke ngwĩre Maina ndatinda na stakeholders ũmũthĩ tũkĩrora project iria tũrenda ciĩkwo huko itegagwo rĩrĩa yaikia na huko ya mũgĩkũyũ kahinda gaka nĩkũ ĩreka atĩa ĩraikia andũ aya kĩrĩa mekire rĩ na nĩ kwenda matarĩra kuga rĩ nĩ kanyoni kĩebaritirie mũno na nĩkĩo ndakwĩra nĩ irĩaga na mbugi na kwĩna ũgwa project ya Koimbũri ngũigua nĩ kwenda gũkwama rĩ itangĩgĩtĩkĩra gĩtũmi nĩkĩ mũndũ ũyũ waigua nĩ kiuga Juja kwao cousin yakwa nĩ kwa ikaraga harĩa maendeleo magũkorwo marĩ hothe no ngĩkiuga ũguo rĩ ngwĩra nake mwarĩ wa maitũ haikĩte Kilifi ũrĩa ũngĩ nake ikaraga Kipkerion kwoguo niĩ nguga maendeleo bũrũri wothe nĩ maendeleo marateithia mũgĩkũ wĩra mũingĩ ũrarutwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Maina ma contractor nĩ ithuĩ ta niĩ nĩ ndĩ wa Matinga makoti andũ matarĩ bũrũri ũrĩkũ kwoguo ndaigua project ĩrĩ gwa Koimbũri ndĩmũrĩa Koimbũri contractor nĩ mũyaine ngamũtwarĩra Matinga makaruta wĩra kũndũ kũrĩkũ na ngamwĩra kĩndorere matigacinwo tondũ Koimbũri noyo ngĩgĩcina twetĩkĩre maendeleo moke kũndũ gwitũ Maina ũrorete gũtũrenga matano ũhoro njĩrĩ andũ akwa Juja nĩ tũretereire mũno thirikari ĩtwĩkĩrĩre mbeca tũheane basari nĩ iraihũrĩtio last month na mbeca icio irekĩrirwo mirioni 30 na ndĩra expect kũheana basari ya mirioni 70 kwamba kũrehe mirioni icio 30 next week nĩgetha icio ingĩ 40 nacio ciagĩũka nacio ndĩmũrehere na nĩ mũĩ niĩ basari yakwa nĩ ya 8,000 na heaga mwana wothe wa apply basari 8,000 nĩgetha mwana ũcio agaikara thukuru na akaga gũkorwo akĩingatwo thank you Maina tuthi na mbere na kwaranĩria ona tona kana tũng'ethanĩire tũtikarigwo tũtikarigano twĩ nyũmba ĩmwe ona tũrakararania tũkerana nĩgetha tũkarũngana kĩmenyũmũ ndatũraga na nĩ amenyaga mũno akamenyũra thengiũ mũno asante nĩ tondũ wa mahinda tũtigũhota gũthiĩ na mbere reke tũtirĩ hau no tũrethiĩ na mbere na gũcira ngwĩragwo ũndũ ti mũngĩ rĩmwe ũngĩathirire tene Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa mũtabũrũko wa mohoro ndĩmũnengererie mwaro Ngai njega kwa hinya wa nyene tũrokanĩre rũcinĩ ũtukũ ndũgĩtumagwo Kenya ragi thayo.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ni muramenyithio gikuo kia hana Nyambura Nyamu na ni mwana wa Mutigaire Maimba Kamura na Wakonyo Maimba na ni mutumia wa Mutigaire Ibrahim Nyamu. Ni nyina wa Eunice, Mary, Esther, Joseph, John, Roton, Janet,